Thutha wa kamĩtĩ ya ithurano IEBC kũrega ihoya rĩa ciama cia kĩũteti kuongerera kahinda ga gũtabania ithurano cia wamũrani, ciama icio cia kĩũteti rĩu nĩcigĩte na mũguni. Ũũ nĩ thutha wa igoti rĩnene mwena wa Malindi kuongerera kahinda kau na kiumia kĩgima. Kũgerera mũcirithania Weldon Korir, igoti rĩu riugĩte wamũrani ũcio ũrĩa ũratanyĩtwo kũrĩka mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ rĩu ũkarĩka mũthenya wa Jumamothi tarĩki 1 mweri ũkĩte wa gatano. Igoti rĩrutĩte itua rĩu kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũtwarirwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Angaza Empowerment Project. Kĩama kĩu ningĩ kiugĩte wamũrani ũcio ũngĩrarĩkire ta ũrĩa ũrabangĩtwo, Akenya aingĩ nĩ mangĩraimirwo kĩhoto kĩao gĩa gũkanyita itemi ithurano-inĩ icio. Kĩama kĩu kĩrauga kũringana na watho, wamũrani wa ciama kĩa kĩũteti wagĩrĩire kũrĩka mĩeri 3 mũira wa gĩthurano kĩnene arĩ tarĩki 7 mweri wa gatano. No igoti riugĩte kahinda kau kongererwo na kiumia kĩmwe mũira wa itua rĩa mũthia rĩa cira ũcio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.